Ni wega mwiro na muthikiriria mwenda wa ceceni ino ya Gikuyu TV areo murori wa Mugikuyu na wikurikia kuigua uguo kamenya wega ati ni ciarigia kwihanda makenga reithi o haria tucemanagia na wethini wa tabara ya thugo cia boini tukahumuka igikamwo tugatirihira gathuke mundu na ningwihoka ni warikia gutirithio wega ni aria maima na hau mbere yakwa kuma gwathereruka o ginyanagia na kumatha ugi nyina ni ndikiri ukinyata wa gatuthu wibona rumwe tu gicokereria kumenyithine na geni na muthenya wa umuthi na ndereti ni andu ugurani wa andu a horo omwe ni wega mwire na muthikiriria mwendo wa ceceni ino ya Gikuyu TV na negwihoka no warike kugucia njungwa na murumbo nigetha tuhote gutwarana na ite kuria maregu ndenda gukumenyithia na geni andi na muthenya wa umuthi nigetha turikire hanini tondu negwihoka heta baria twiriga ya andu a ugurani wa horo omwe na twari na mwanake ogwitwo Mbogua ona bwana Kanji ari oho niwe mukui wa mondo na tukeria maundu maingi muno riu ri tareke athuri andi na muthenya wa umuthi makugeithie nigetha turikire awa wewe muhoro de muhoro ni kanyaga kugeithie mwirori wa Gikuyu TV umwire maritwa maku nda kuria umete we mwega mwiroreri wa Gikuyu TV nie hamaritwa makwa itagwo Inaina wa Kariku wa Kahiga na ndi Munjiro wa bare ya Kihara rika ria wathani ndi wa Mwangi nie nyumete o guku gukuhe itura ritagwo kia Mwangi thiini wa Gatundu South korobe hakuhe oigwe ndeto no kururia giti karibu ni wega awa ndio mwiroreri ukimurikania maritwa maku na gwoka nduri mugeni muno yaca niguo nie na nie
we mwega mwiroreri ritwa riakwa njitagwo Harrison wa Ithaka wa Mbaraka na rika ni Maina na muhiriga ni Munjiro wa Mbare ya Kamanjara ni wega mukui wa mondo ucio mundu wa Githogori mena mwihaki haya rũrũ rwa ihurire geithia mwiroreri ndikora kugeithia mwiroreri wakwa o hare hothe ungikorwo kindorera na uratuthikiririo hari uri thiini wa bururi wa Kenya ona nja ya bururi maritwa makwa njitagwo Njoroge mũrũ wa Githogori mena mwihaki ndicenjetie ndi mumbui Mbare ya Thi Mbare ya Thi na harika ria wathani ndi Irungu agwa nä to kå riganagä rwo nä rika no wega rä u mwä na må thikä rä ria mwende wa ceceni no Eko TV ngwä hoka nä å kå igua maingä na nä ngwä raga mahinda maingä na maingä atä ti kå ngä å ngä igua maå ndå ma må themba ta å yå na ngä thiä na mbere rä kamwä ra thiä te na mbere nä ngwenda gå kå ririkania wega atä kwä na kä hä tahä tano kä andå Zika na Gikuyu TV na ngwä hoka mwä nä ronire må ndå gwä two Makũmbĩ Pilot akä neana 10,000 tå racoka tå reyonera Gaceri the presenter akineana ciringi 20,000 mwirorei na muthikiriria mwende nduigire kihitahitano-ini giki na no kaundu kahuthu kaundu kanini ndenda gukuria atiriri kwire na unjokerie mbura nene o ati ni amaria na muyurori itagwo atia Gikuyu-ini A mbura ya kiboboto B mbura ya muringo utume kuri 40,000 na 454 ngucokerere oro ringi mwiroreri mbura nene o ati ni amaria na muyuro etagwo atia Gikuyu-ini A mbura ya kiboboto B mbura ya muringo utume kuri ndari 4 kibugu 4 5 4 na no ngene muno mwiroreri ngikurehera 50,000 hakuja njoke ngumagaria na kanyanja ka muratina na ke DJ Afro oke anyitite thenge ya nderu kamwira wiciritio kana 50,000 ri ukorwo kiria no kinyua kamurati na mwiroreri tuingire ndereti ni ogurani wa andu a huro umwe kana kwendana niki kigucagiriria mundu rume akenda mundu rume uri ungi na niki kigucagiriria muiretu akenda muiretu uri ungi na niki ndi na athuri aya ni amutabare atwiriga ni twari na mwanake na akituha maundu maingi muno na riu nikio turi na athuri haha nigetha tugerie kurikira na urikiru aba leke njuke hariwe muthuri ti wa inaina riu ri niki gitumaga kana niki kingituma mundurume aguciririo he mundurume uria ungi hihi riki Gikuyu-ini kwanoneka undu ta wa muthemba ta uyu awa thiini wa muhega witũ wa Gikuyu niguo gutire kuoneka maundu ta macio no undu uria gwikite ni undu wa andu guthie makona TV makaguruka niguo nikio urona undu utoyo ugacoka gukagia thukuru ici turathomithia ciana citu ni undu wa ugi niguo tondu ne twariona hindire ya muthia ni gwakwa kwina ugi ukirite andu niguo maundu maya mothe mari ma thukuru-ini tondu nikuo marathi makonera mitandao ino ya TV kuma kure Ruraya makaingirwo ni roho ucio wa kuruta wira uria mwathirikate ria ruta niguo ningi ungikorwo mwana uyu ni ona ni thomeire boarding he mitugo ikagwo boarding he mitugo mundu athia akoya ira taretwo ni nyina kana ithe ukona mundu akigerio ni undu wa gwiciana imwe cirereirwo tauni gwiciana ingi irereirwo ukristiano gwiciana ingi ireretwo ikihangara mitugo ni kwiroima tondu hindi iria turariho ni turatete mitugo itu ya Gikuyu na ni undu wa kwaga umenyo tugakorwo turi andu akigu nikio na maundu ta maroka ma mundu rume akahikia mundu murume uri ungi tondu maiguite Ruraya ungithie barabara ici citu ni ukora na kama kindete juere ukona mundu akindete pisi mwiretu nake ena thigara kanua ne bandikite nderu ici cia bandia leo ri tutangicokia ruwe mukaro na turia thuria kuruta wa Baraka uria kungikwo niguo ciana citu icoke mukaro na niguo ciana citu ituike gutuika coga tondu maundu macio ni maritu na maundu na magigi niguo nie no nyambire kuga hau nengere awa muthuri mukuru kongera ugwetwo wa Baraka na kiambe ataririe hau
nĩ tondũ mũthuri wonire wa mbere yakwa. Karibu Awa. Kamwira warĩtie Awa rĩ tareke nyambe ndoge hanini tu thiĩ here mũkui wa mondo. Atire mũkui wa mondo. Nĩ tũigua Awa ũrĩa gweta. Nĩguo. Maũndũ maingĩ mũno maronekera thukuru-inĩ. Hĩndĩ marothi kuonekera thukuru-inĩ tondũ gwĩciona nĩ ũkĩrereirwo ona ingĩ tũrereirwo boarding-inĩ icio rĩ. We mwĩthĩ hanini rĩ gũkĩra rĩu athuri aya rĩ. Itemi tiga thukuru. Mũciari ena itemi haha. Mũthuri ti Awa ciugo iria ngenda kuga nĩ ta ici atĩ mũgũnda ũraga na rũtere. Nĩguo. Ũndũ wa mbere nĩgetha mũtugo ũyũ ũkorwo wĩ kuo na wĩingĩhĩte mũno kĩndũ kĩa mbere rũthanju rũnene rũngĩgwĩra aciari. Nĩguo. Tondũ mũrerere wa ciana nĩ twatire kũrera ciana ũrĩa ithuĩ twarerirwo nĩ maithe maitũ. Twareragwo twĩna kĩboko tũkĩrutagwo kĩrĩra kĩega na mũtugo witũ wa ũndũire. No ũmũthĩ ũyũ tũrarera ciana na TV. Nĩ ũndũ wa kũmakania mũno tũkĩrorera program na ciana ciakwa yanjĩrĩria ena kũu agĩka homework ngamwĩra kamamu kababa bai moke nĩ yanjĩrĩria. Na hĩndĩ ĩyo tũrona atĩ nĩ yanjĩrĩria nĩ thenema ici cia ũthũngũ, nĩ thenema ici cia wendo wa thũngũ, na nĩ ũkuona nĩ megũka manjie gũkicana magĩthaka thenema. Mũirĩtu ekĩrĩte tũkuo tũngĩ tũcong'i mũno, no nĩ ngwĩta mwana wakwa ngamwĩra program nĩ yanjĩrĩria, agoka tũkona. Muono ũrĩa tũrona naguo rĩ, angĩkorwo nĩ hakĩrĩ mũirĩtu gũkici ũrĩa ũngĩ rĩ, mwanake akici ũrĩa ũngĩ rĩ, na tũrona hamwe na ciana na nĩ ndeta mwana wakwa rĩ, nĩkĩ gĩkũgiria meke ũndũ ũcio practical tondũ thĩna ũrĩa twĩnaguo mwana ona kaũndũ endaga kũgeria. Kĩrĩa gĩatũma mwana eke ũguo nĩkĩ? Arĩa manyuaga thigara maithe mao marĩa manyuaga thigara rĩ, mwana aruganagia na ũrĩa na nyina agĩka. Kana gaka ile tutaru thaa ici ndũngĩona kana akĩrugania na gũkima. Tene nĩ mathugumagĩra ndoro ũkona gagĩkima. Ũmũthĩ ndũngĩona gagĩka ũrĩa gakĩrugania na gũkima tondũ gatirona nyina agĩkima. Ekuona nyina agĩkĩnda njuĩrĩ wone kagũrĩrwo ndori. Rĩu nĩyo karatuma kĩ mũtwe tondũ mbica ĩrĩa mwana ariaktaga nayo rĩ nĩ ĩrĩa arona kuma kũrĩ mũciari. Nao angĩkorwo nĩ tũgũkinya hau ũguo tũremwo nĩ kũrera ciana citũ na njĩra ĩhana ũguo rĩ na twage kũmara ũũ mũtugo ti witũ ĩte ithuĩ tũkĩrerwo hihi rĩ radio na hĩndĩ gũtiakĩrĩ TV rĩ na kangĩakorirwo gekuo nĩ kamwe ga itũra rĩ nginya radio yatũraga ceceni ya Gĩkũyũ ndũngĩiguire kĩndũ kĩngĩ na yatũraga na mũthe akahingũragĩra harĩa kwenda. Ũmũthĩ ũyũ rĩ ciana nĩcio irakontrol nginya remote. Tabo rogamire hau kamwira makontrolete remote ri take toke hari Awa tiwa Baraka ndetu ĩno Gĩkũyũ-inĩ ri tondu we mukuru na nĩ wĩkĩtie matuko anarumenya ndetu ĩno we mwenye ukimirora na maitho ma ũmũndũ na maitho ma kĩũngai maitho ma ũndũire na makinya maitho-inĩ ma kanithari ndetu ĩno ũramĩone hana atĩa? Ndetu ĩno ũrĩa ndĩmĩonete niona rĩmwe nĩ ndĩciragia mũno ngona ngarigwo nĩ atĩa bũrũri ũhana. No tondũ ũrathi nĩ warathĩtwo matuko ma kũrigĩrĩria nĩ gũkagĩa na maũndũ maingĩ na maũndũ mangĩ maya no gwati. Ngai akĩũmba Adamu ambire kũmba Adamu agĩcoka akĩũmba Hawa. Ndombĩire Adamu mũndũrũme amũmbĩire kĩ mũndũ mũka. Ũguo Ngai nĩoĩ atĩ ũhoro ũyũ ndwagĩrĩire gũkorwo mũndũrũme ndagĩrĩire kũhikia mũndũrũme ũrĩa ũngĩ kana mũtumia akĩhikia mũtumia ũrĩa ũngĩ tondũ ona angĩkĩhikia ũrĩa ũngĩ bũrũri ti gũgĩthira gũgĩthira tondũ nĩ megũkĩgĩa ciana. Na kĩrĩkanĩro nĩ thomete handũ itekũririkana nĩ Isaya cigana herĩtwo ngĩkaigua ũngĩkona mũndũrũme mũraranĩtie agĩkungunya tarenda gũkũruta thuruarĩ ũgarũrũke ũmũite ũrage. Ndiũ kana sheria ĩyo ya kĩrĩkanĩro hihi no ĩgĩkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo nginya igoti-inĩ tondũ ĩno ya Ngai ĩkĩrĩ nene agĩkorwo ĩrĩtwo ũmũite ũrage rĩ no ũhoro ũcio ti mwega. Ithuĩ ti mbuku ya Ngai yugĩte ũguo ũnyite ũrage tondũ nĩ arenda gũkoma no kwĩna indo ingĩ irakĩrĩo
tare muthuri umwe ne aranengerirwo kana ni mutumia kana kanini na ni muthuri mukuru we ni muthuri ndiramuonire TV-ini ndo kamugwete ndimwiritwo no ni ndiramuonire no aneo kana mutumia uyo na twana twiri ati araira mutumia reke nyite gaka arambiriria arakiruta indo icio ciake kana kanini ka miaka 10 niguo arambiriria gukoingu ate arakarutira wiro akanyitite na wandu anga matirora gare ange matatu-ini ni kwendo maiyago ararutira wiro ucio matatu-ini nako kanari ni kamakire niguo gakihana takaringika riu niguo riu gakenino nane anyitirwo uguo githe ndukwena ni kuguruka niguo nyambe nguhe horo wa bangi muthuri to cio bangi ionaga mwana to cio gigitumia kinene muno tondu bangi ni kunene hienene hagi ni koiguaga bangi ti njega indo ici iranyuo cia kurebia ni indo njuru muno na ni cigutuma andu marute mawira moru muno na andu acio ti anake tutigetige kuigirira anake ona thuri akuru ni ukuigua ni anyita mwana ni aranyitire kahi ni aranyitire tutiraigua guo maundu mena magigi mundu rumeri kunyita uri ongitanjira ekwambiriria ate ona munyito ri ngeti kwena ni ndo ane agurukie ri no ni ukuririkana hindi twaragio horo wigie uturani wa ndugira riu handu guturwo ndugira na ngocura iria maturagwo magekirwo ri riu githe timidi iragikirwo ati we wona wekirwe no ri we ri riu ri uri onge nake aturwe no ri we niwe munduru kuri andu metagwo coga coga ni andu ni arume aria meendagie niguo na ni harokire mundurume umwe aratukora turi athuri akiama aturite endetie kuri arume aria angi agitwira riu no athahurirwo niguo na nie ni ndetikirite ati tugithahure no ndakora athuri nginya athuri amatathire makiuga tutikakuhiriria igongona riu ucio ni mundu wikite uru muno mundu rume wiyendagia kuri arume aria angi magakoma nake tukerie shararuku niguo Mombatha ici ni hoi-ini riu ucio tukirwo na tungigeria guthahura ona tungithinja mburi 200 ndangithahuka tonani ni korete angi tauni thaa 9 makiruira mundurume akiruirwo ni mundu ni arume aria angi riu ona matuko maya uhoro ucio no uthie na mbere thirikari ingirega gututeithia uhoro wa mehumbire niguo mwanake na muiretu tariu ni njirigite kuona mwanake airetu makirwere no mwari na gakubia tutu twa kingeti na ne aratori uyu ngimwira we mwanake urahura uri ungi niki urahura muiretu niki githe ne iretu eri ni mahanaine ona muhunjia ndiraigua iga ngai ne aratumite muraika mucio mwe athia akaura thime no athia akorire arume aya agithia kira ngai githe ndukunjirite ngarathime muthuri na mutumia ndagikora arume eri riu no matiramenyekana no tuteithirio muno magie na tabauti tondu ona mwanake akiendia ndungimumenya ena mindira ni akindite njuire uguo ni coga iyo metagwo coga ehumbite ta muiretu uriku muiretu we ehumbite ta mwanake uriku utuko ni ugukurana tani tucoke na thutha hanini thiini wa unduire ri wa Mugikuyu ri ni wari unduire wa muthemba tocio kana undu wa muthemba tocio ni kwari Mugikuyu akturite atari mwagani niguo Mugikuyu ndari agana Mugikuyu ndari akoma na nyamu ya githaka ito ni kuri angi uiguaga ni akoma na mburi ungigua ucio akoma na mburi angithuthurio ti Mugikuyu nyina no ige kuri amurutire tondu Mugikuyu haswa ona ndendete guitore ongi thakame Mugikuyu ti muragani niguo no tondu riu ni matukanite riu ni atukanu na ona ni uraigua ni aretwo Kamau na Kimani no ti Mugikuyu na riu ucio ri ndari ngerwa tangi kigera no akome na mundu rume uri ungi no ekio maundu maria gwika ona athuri kwiri ngimeragwo makenywa njohi memenyerere makiinuka matikanyitwo niguo tondu kuri andu a muthemba uriku no ti Mugikuyu haswa Mugikuyu ni atigirite migiro ucio ni mugiro Mugikuyu ni atigirite migiro na thahu na kirumi icio ni indo Mugikuyu atendaga na riu no igua ucio ni mugiro munene muno Mugikuyu gukoma na uri ungi niguo ucio ni mugiro no ucio ti Mugikuyu no ritwa ni Mugiku no atiriri riu na hari wa coka riu oka kwanja woka handu hega muno mukui wa mondo atiriri
uyu ti mugi uyu ni Mugikuyu ni ruciaro rwa Mugikuyu na aciaritwo ni mutumia Mugikuyu no ti ruciaro rwa Mugikuyu takameno ni ndukanu takameno tone hatukana ri icoka yuka ike mitugo eno ri niki gikiraga haha gatagati rukuwa modo ni ngona woni wakwa tofauti hanini tondu mwana ona ngiciarwo ni kabirengi mundu oyaga mutugo wa kuria aciarirwo niguo na akaoya mitugo ya nyina na mikire yake ya maundu na oria mwana akuraga kana oria areragwo niguo akuraga niguo angikura akirutagwo maundu maria megemaire na unduire mwega ndangiura ati tondu aciaritwo ni kabirengi itondu na Mugikuyu tutiui arume amaciarire airetu ya Gikuyu Maria apotiga hau ni turiuka no kwenda arume akedari Maria arume akedari Maria hau nduka hutie niho ndakenda kukiuga atiriri awa muiretu uyu waciara mwana ri ona angikorwo aciarithirio ni kabira iriku ri akora mama we wa muiretu na tuge akoti muhiku ni akora aria maciaranirwo nao na arerwo na amenya kindu kia mbere ni amenya ruthiomi wa Mugikuyu na ni anjia kurwaria akimenya ruthiomi rwa Mugikuyu aga kumenya mutugo na unduire wa Mugikuyu atiriri na ni hodoria na ni hodera chokerio ni hawa niki giki kiraga haha hari mwana waciarwo na aciarwo ni mururiri acoke oke na akorwo ni akuhota gwika mitugo eno areka niki giki kiraga haha ni muritori kuyu kana ni haha hataranyita na wega kuma hari nyina na mwana na mikire yake ya maundu awa handu hau ingirora ri na andu magiya kurora ri otoguo mukui wa mundu aiga ri kundu guku thiini wa unduire witu ri ona papa kana guka ri moigaga mwana nyina niwe uithe handu ni macerire niguo na handu haha ri ni guthia ona mundu akanengerwo kana agoka karera no kana kau ngirora ri ona nguku ngiturikia mbata kire ngangari ndwe ni kumenya kana kanganga na gaka ni kanguku andũ aya maroka niguo marehe mitugo eno ri ukona mundu practically mundu ti Mugikuyu niguo tondu tau hindire muthuri mugima oguo ukunyita nguku na nguku igakua ri kana ukanyitwo kwi ng'ombe ri mundu cio na Mugikuyu ni mundu unyararite migiro teyo ri ukona mundu ti Mugikuyu niguo kana mundu arutitwo kundu kunene muno thakame ino ukona ti ya guku niguo ukona ringi mwe baine ni kunywa muranywa kama mugitereta mundu ni akuirwo ni mama mundu ni akora mama we baine mama wa mundu ni mundu muhimu sana na mama wa mundu no akurathime kana akurume no riu ni undu okoro kure mwana ucio tona nake na mbeca ri au kama igathira mama we andu aya matwendagiria njohi ri ni ure magikagira na njohi ndikire mitugo mama ni ario githe de kumugutha na thutha ni rio nake uyu nake hetokera na mena mama hata kumugutha nona undu uyu wathi uguo ni tondu wa ciana ici ithiite ciakinya thukuru ni gwikinyete adult stage adolescence ni ure thumboraga mundu niguo mwana kia thuma na karugia rugiri iguru niguo muiretu aruta tuthetha arume niki gikugiria na mitandao ni aroka mucia kona mitandao kuma America ure kureko tene ndona muiretu akifundithio ni nyina kuhata na mahato akahata nyumba akarutwo guthambia indo na kio kihi gikathie na ithe na kukianda gikuragia ciugo cia rume ithe utange gweta TV ne makoragia ciugo cia rume atiriri yawa riu ri ciugo icio ra ya kugweta ri na no cio ndaugire ha hindi ingi na ngiuga ati ici ni thugo cia boini na gutiri kundu kungi mwire na muthikiriria mwende ungigwa kirira kia muthemba toyo ni ndemaga ihuha ngona mahira na thakame no itonete kiga tariu ri
he handu hangi ona ndirahorirwo thimu ni mundu na aratumira message ati thiete kuga hendo twari na kahungu cia no ririkane mukui wa mondo ngiuga ati ti horo wati mundu gukoma na mundu rume uri ungi kana mundu gukorwo ati ni aracoka uri ungi na thutha aca ni mundu rume akagwika mundu rume uri ungi muthuti ni wanyita konia tiriri we tondu no wauga ti wega ri na tiguo kuri ri ne to ingi imenungagira muthuti nu wakwirie kiugo giki ti kiega Tari wa hende nyambe njokerie Njoroge nyambe njoke hahe Njoroge gwiciria Njoroge ndareithĩtie ngũkũ ũngĩrĩithia ngũkũ ũgũre matumbe 3 kwa Wambaraka wa Kenyatta merĩ na kwa mũthuri ũyũ nake ũgũre mana tũcui tũu twakomererio twatũrĩkio ngithe nyina ndĩkũrera wega no irarera tuothe hamwe no nĩ ũrĩ ona twambĩrĩria kũgĩa njoya turia twaimire gwa Kenyatta tugekoma twitwiki turia twaimire kwa Wambaraka tugakoma twitwiki uguo no uguo na mwana angiciarwo utari wa muhirigo ucio na ni mutumia warehe akura no akarumirira mitugo ya gikwao no anyita aikorwo ni akomaga na are angi onake no agakoma niho tiriri haha kamurita gaka karaga haha ari ni kariku na mbere ya tugete kamurita-ini kauri ta ni tucoke na thutha na ne horo ndera ru hawa abati wa Baraka uke uhoro wigie abane kugite uhoro wigie mitugo na rutu thukuru tarikira hanini utuhe uhoro wigie taruto na tene githi mutia thoma kinyo na kape ile cia thoma go hindi yo riu ri na Kari Francis utwire atiriri niki giki kirahatigana ati mitugo eno iroerwo thukuru uhoro uyu ona ti cukuru tondu na cukuru kwena ciana nyingi na ni kuri itangika uguo uria umite ko na mwana to nginya mwana ona aria mekuo riu ni mararema aciari ni mararema iyo no kona muciari ni hinyaniriirie nake ithe nake agakorwo ni mundu utangihota guikara na ciana icio ateithie nyina ateithie mutumia tondu ciana no muteithanirie na mutumia nigetha ona korwo ni meguthuka hathuke umwe itondu hatikaga umwe rukorwo wina munyaka munene urere ciana 5 makorwo ni egothe kana korwo ni iritu mahiki othe hari wa megukorwo ki no aciari ni magireire kunyitana muthuri na mutumia na riu rwario ruria rwaragio tene muthuri na mutumia magaikara the makamenya uhoro wa muciĩ wao ni ta wathirire tondu ringi muthuri ni agire na stress ne kumagara ri ukatha 5 hari muranjiraga ati ona gugituka kamaka ni kurigo ni kuria kuinuka tondu ni kuhurwo kamwira menyete kuria kuinuka awari tanyitire hagoro ugo na ndukakurekereria unyitire hagoro ugo mwirore na muthikiriria mwendo wa ceceni na Gikuyu TV areo murori wa Mugikuyu ngikuririkania oro ringi Ndozika na Gikuyu TV mwirore no kaundu kahuthu muno na kiuria ni giki mbura nene o ati ni amaria na muyuro etagwo ati Gikuyu-ini A mbura ya kipopoto B mbura ya muringo utume kuri ndari 40,454 kiuria mwiroreri na ujokerie ni mbura nene o ati ni amaria na muyuro ona matwika etagwo ati Gikuyu-ini A mbura ya kipopoto B mbura ya muringo utume kuri ndari 4 kibogo 4 no gene muno gikurehera 50,000 joke gumagaria na kanyanja ka njohi na ke DJ Afro oke anyitite thenge ya nderu mwiroi na mwithikiriria mwendo wa ceceni na Gikuyu TV nduri kungi ukigua maya tiga thugo cia boy-ini na ceceni tiingi ni Gikuyu TV nyambe nduiru tuguthukeethagana ngude kiguo gicokereria tumenye ikereka riu ringi uria uko rikarite ni wega mwirore na muthikiriria mwendo wa ceceni no Gikuyu TV areo murori wa Mugikuyu ni ngwiraga wega kuguthuka gwa kwathagana na gutwiru tu na gukunda kiguo ni ta kugucia kwa ritho ona gutwika ndimenyagirira muno nditikona magumi ndikae gutwarwo ni ruwe ni amu haria rukirire ni horo rikeire mwiroreri nguririkania oro ringi Ndozika na Gikuyu TV na no kaundu kahuthu muno ngurie kiuria nawe ujokerie kiuria giakwa ni giki na ndikihuthu muno
mbura nene ũũ atĩ nĩ ya Maria Mũiyũro ona matuĩka ĩtagwo atĩa Gĩkũyũ-inĩ? A. mbura ya kĩbogoto. B. mbura ya mũringo. Ũtũme kũrĩ ndari 40,454. Njokere rĩngĩ kĩũria, mbura nene ũũ atĩ nĩ ya Maria na Mũiyũro na matuĩka ĩtagwo atĩa Gĩkũyũ-inĩ? A. mbura ya kĩbogoto. B. nĩ mbura ya mũringo. Ũtũme kũrĩ ndari 4,554. na no ngene muno ngĩkũrehera gwaku 50,000 ngumagarĩtie na kanyanja ka njohi kaya mũratina nake DJ rĩ oke anyitĩte nderu thenge ya nderu. Mwĩroreri tuma rĩrĩ awahe kaũndũ kũrĩkagia atĩ mũndũ oragia gwatukanĩke kana ekũinũka kũ awa tatũthereria hau no ngwenda kuga mũthuri ũyũ watuĩka na nĩ kũnjĩra aranjĩrire gwatukania makaga mũno nĩ tondũ nĩ arigagwo kũinũka kũ nĩ mbara ĩrĩa kuonio nĩ mũtumia nĩguo ya mwĩrĩ ĩni makĩhũragwo ningĩ mahũragwo na rĩu rĩ akorwo mũtumia no arahũra mũthuri rĩ ta njĩra magaikara thĩ hau na na ciana ciao macitare na ciana itaragwo nĩ ũiguano wa mũciĩ nĩtu ũiguano ũtũmaga ona rĩu rĩ tirĩrĩ tondũ rĩu tũthiĩ kahora tondũ rĩu mũthuri nĩ akĩhũrwo rĩ rĩu rĩ ona gũgĩkoma rĩ megũkomania atĩa kana nũ kũgwĩka ũrĩa ũngĩ rĩu tũkĩaria cararũkũ mũndũ no agĩcarĩria na njĩra yake rĩu tondũ mũndũ kana tigo mũkuru wa mũndũ tondũ rĩu rĩ ũhoro ũyũ wa gũkoma mũthuri gũgĩkoma na ũrĩa ũngĩ nĩ gĩkũyũ kiugaga kũgwata nĩguo ũkĩgwata ũrĩa ũngĩ rĩ ndũyũ naguo nĩ ũkuonania na indo ici cia kũrebia nĩguo tondũ mũndũ nomo ndangĩciria gũkoma na ũrĩa ũngĩ indo ici irona irahũthĩrwo nĩ iraruta wĩra ũcio mũno na mũtugo wa Mũgĩkũyũ ona mwanake Mũgĩkũyũ ndendete indo icio cia kũrebia ithuĩ tũrĩ anake nĩ twaruire na tũkĩhikania tũtarĩ tweciria ũhoro wa indo icio ona tũkĩrĩkia macukuru indo icio ciacoka gũka thutha na ũmenya matukũ maya nĩ kũrigĩrĩria mararigĩrĩria shaitani ena hinya mũingĩ mũno rĩu na shaitani wanake hana ta wanga tondũ thĩndũ nĩ magarũrũkĩte mũthuri mũkũrũ tani ona no ndĩkĩhota gũkoma na mũthuri ũrĩa ũngĩ ona atumia to makĩreme mwĩroreri nĩ kwenda haha ũnyite wega na nĩ ũndũ wa rũthiomi nĩ amu nĩ hekũringana na kũrĩa umĩte nĩ amu kũrĩ ngongo na ngongo nĩ ithiĩte itiganĩte na nĩ kũrĩ maugaga kũnyita atĩ mũthuri mũna nĩ aranyitire mwana kana aranyita kana aranyita mũndũrũme ũrĩa ũngĩ na nĩ kũrĩ ngongo ĩrĩa ĩngĩ nayo yugaga mũndũrũme ng'ania nĩ aragwatire mwana kũringana na ngongo ĩrĩa umĩte na nĩ kũrĩ angĩ nao maigaga kũguĩka no atirĩrĩ he kũnyita na kũguĩka na kũgwata kũrĩ angĩ kũringana na ũrĩa ũkorwo ũkĩhũthĩra kiugo kĩu kũgwata no ũnyite na guoko kana ũnyite na njara kumanagia na hau no ũguĩke na wĩre mũndũ atĩ ũcio nĩ aragwĩkire ũrĩa ũngĩ na kana tanyitĩra mwana ũyũ kana ũgwatĩre mwana ũyũ no mũgwĩkĩre na tama nĩ he kũmata na ngongo ĩrĩa umĩte mwĩroi na mũthikĩrĩria mwende nguga atĩrĩrĩ Mũthee Kenyatta mũtugo ũyũ ona twambe tũthengehe mũndũ mũirũ mũtugo ũyũ ũkĩte na mũthũngũ tondũ athũngũ nĩ mendete kũgerera njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo mũno ona rĩrĩa waigua atĩ na mũtumia arahikirie mũndũ mũirũ njĩra icio no ciageragĩra na nĩkĩo wonaga atumia aingĩ matingĩenda kũhikio nĩ mũthũngũ gũtirĩ kĩndũ kĩaganu ta mũthũngũ atirĩrĩ na ndĩrakĩiguire haha makiuga haha maĩ-inĩ atĩ anga cikĩrwo anga nĩ mapacha watoto wa mama moja nĩ kuga atĩ ũguo rĩu rĩ mũthũngũ ngwenda gũkwĩra mũthũngũ nĩ mũndũ mwaganu kĩũndũ-inĩ kĩu nĩ mwaganu na korwo atumia aya aitũ nĩ mametĩkĩraga tiga nĩ magĩtĩkĩragwo nĩ amwe na nĩwona ndendaga mũtumia mũtungu nĩguo ekwenda gaka gaceke nĩgetha akahũmie tondũ mũtungu wĩra ũrĩa kũrutĩrwo nĩ egũkua tondũ mũthũngũ nĩ mwaganu mũno na njĩra icio nĩ ciageragĩra na nĩkĩo ũiguaga wĩra ũcio wacokire wambĩrĩirie Mombatha tondũ athũngũ nĩo magũraga anake ũraigua magĩkĩra mindira na andũ coga magũragwo nĩ athũngũ makomwo na ũguo
makomwonao tondu athungu niguo mendaga na nä moigaga njä ra ä no anga ndä rä må rimå ä no anga ndä rä kä å guo no nginya maganie andå airå na nä kä o mekaga å guo no må irä tu å rä a mwega biå kana mwanake mwega ndangä tä kä ra må tugo ta å cio tondå å cio nä må giro ucio nä må giro må ru må no må ndå rå me gå koma na å rä å ngä angä korwo kä rä kanä ro kiugä te må ndå å cio må rage rä kana hå rwo na mahiga nä andå aninwo rä na rä u nä guo marahå thä ra na nä kä o Njoroge ngwä rire atä rä ucio ti må tugo wa må gä kå yå no tuärie wega wä ke research wa gå komwo naguo kana wa gå koma tondå må ndå må gä kå yå ndiä kana no etä kä re gå koma na må ndå rå me å rä å ngä tuge andå aya å kä menya nä kå gå rå ka rä å må thä å twä nawe haha å ngä enda atumia 20 no wone bata nä å bunjanie ngiri å cio thiå he merä cio he merä ngiri 5 ä ngiri 2 å ngä kenda å rä a må theru bi å gä thiä standard ya igå rå rä å gä ikå rå kä o haha Nairobi rä å må rä he 5 rä nä agå tiga mbia koguo må thenya å mwe no wone atumia 20 10 handå ha gå gä koma na må ndå rå me atumia nä aingä ithe ndå kä ona andå acio nä kå gå rå ka maratiga atumia na nä guo mathakarä te rä u nä athaka må no nä athaka må no thabarä ne korwo ndarä mwanake ndahikia 6 nä athaka må no ena gå thera ona rä mbo nä rwainirwo atä korwo nä indo cia ahiki nä indo cia thakame må ndå no andä ka mathai ya kå rä awati wainaina tokerera kaundu to rä u nä ingiuga rä na ndigä gera gå gweta itå ra rä u rä a gwitå rä itå ra rä u rä a gwitå må ndå mererete kå guä ka kana nginya gagakua gagagwatwo nginya gagakua na gatiagwatwo nä må tumia kagwatirwo nä må thuri nginya gagakua itå ra rä u rä ngä hau o hau ndikå gweta tondå gwitå må ndå rakenekaga kwao mwanake å ngä nake araguä kire kä hä araguä ka kä hä gä thä-inä gä a kahåa rä u ndeto ä no kä rä nditå tondå moiga tå ciarä ciararå kå nä guo tå menye nä getha rä rä we å rä a wä mwä roreri wakwa wa harä a ri aguå kä rwo na amenye kä rä a kä ramå rä a kä rä a kä rarekerete handå haha tå kä aria biå athuri aya handå haha hena ndahä kanio ya maå ndå maya hena ndahä kanio haha na kå rä magacunithio kinye gä thagiro na nä kå rä kinyagia matakahona ona maringä rwo na matahä kio kå rä magatahä kio magwe na må ndå akue wanyita na nä kä o maå ndå maya maragio kinya tene na nä gethikio ndundu iria cietanagwo nä getha maå ndå maya makario na nä getha rå ciaro rå rä a rwä thutha rå getigä ra tondå ndå warä hä ndä ya mathiko må ndå å cio agwetwo rä twa ahå rwo na mahiga mburuguto mathikanä rio må thenya å cio no tondå ona andå aitå no toega rä makä hitha å horo rä kå rä u kä hä gä athikirwo na kä agå rä irwo må tu å rä twekire å perereci nä kä hä kä agå rä irwo må tu tondå gä kä ra gä kä inå kia må tu rä u thutha wa gå kä inå kia må tu rä kumbe arä må thåkania gå thä inä guothe no ku akuire atwaraga tondå no ku akuire gå kwä ra andå mena mä tugo mä å ru na ti othe tå tige kuga andå tondå nä andå tacio maranyua nyamå ä yo rä ona Ngai nä tha aratå iguä ra Ngai kwä hä ndä mwarakarä te akoiga no anine thä na hä ndä ä rä oigire nä ekå nina thä nä å ndå wa kå rakara nä kå hä tä rio nä andå nä å ndå wa mä tugo ta ä no na no yaninire Sodomu na Gomora toguo tå kä iguaga Njoroge Ngai nä arakarä te akoiga no anine thä hagä korwo he gathuri kamwe kega akä ona anina nä ekå ninanä ria nako akä amba kå iguä ra andå tha no rä u nä aroneka biå biå kå ngä thiä å guo nä ekå mä nina tondå rä u gå tirä må tugo tarekwo må tigo mä å ru na ndiä nä ndawa irä kwanja ona marendia ndawa magä rä ire kå nyitwo atä cia mandacå cia kuongerera hinya å cio rongererwo agäkorwo må ndå nä athiä akanyita nyina ndå maina akamå guä nä å ndå wa ndawa icio ndawa icio rä å rä a å ngä akanyita mwarä wa nyina rä nä anyuire ndawa cia kå rebia nä acokire aheo ndawa cia kå muongerera hinya koguo ndarä kä ndå atangä nyita ona ngui tondå meciria make nä kä o mararå ga ciugo cia ng'ombe må tumia iguage ng'ombe kiugo agä thiä gå cå thä rä ria nä må ndå må ndå igå rå ta ndego ta njä ra ng'ombe tarä u awarä he maå ndå merä he maå ndå marä a makocagwo nä indo iria cirahå thä rwo rä u ta må ndå gwä ka maå ndå nä tondå wa kå nyua ndawa
kana hihi ni tondu maundu macio makwiyongera hinya kana no cia kugurukia na ni kuri undu uyu umwe wa mundu ku make decision ti muriu na ti dawa nywete itua no agatua itua ndakenda mwiritu kwenda mwanake na makauhana na makendana na magatwaranaga magathii kunywa tusoda magacoka magathii gwikenia matua magakorwo matuite matua ti tondu wa influence ya kindu maranywa ta njohi kana dawa kana vangi ni thini wao magatua matua mariku ni hari uyu ungi wa gukorwo ni dawa cia kurevia ti mundu we nomo ureka maundu mariku no riu haha ri tutiraria maundu macio ma mundu we nomo I mean oyo abnormal and influence of alcohol kana drugs kana ki turario horo wa riri nie ndakira ugo ndakira ndauga atiriri kuma umuthi ri ndigucoka kwenda mwiritu gwenda mwanake na ngetha mwanake na ngamu seduce nagetikira na tukanjia gukorwo twi nake na tugathie nake eto ni turona nginya ru ni meyumburire guku bururi wa Kenya ni mareyumbura no korwo ni moya matua ni mathi kuhikania South Africa moboka mathi kuhikania na meko hiki andu acio ti aguruki na mugurukiro ucio guturageria kugweta ni andu abotige hanini ni andu they have their own senses no ndenda kuga ati angigo guo ugithoma thiini ibuku ria Samueli kwanjiriria haria muhari wa mbere na 26 guthi uguo ri mandiko maugaga atiriri nao ni tondu wa waganu wao ri na kwaga gwitigira Ngai ri ni akamarekereria matwaragiririo ni meriria mao ma mwiri na mekage maundu matari ma nduire ta mwanake akaguciririo ni mwanake uri ungi nake muiritu akaguciririo ni muiritu uri ungi warora ha ugo kirikano kiugite thiini wa ibuku ria Samueli ri rikonania atiriri mwanake uyu akienda uyu ri turageria kuria ni source ni ki no akorwo ti tondu wa dawa kana tondu wa maundu macio no ni tondu mundu uyu ni atirikite Ngai ena waganu ungi beyond na ni agite kuigua Ngai na nikio ndauga Ngai ni nduire na riria ukunyarara unduire waku wanyarara Ngai na wanyarara nake Ngai ri na woya mutugo wa mundu mugeni ri wa Ngai nyeni ri na wanja gutirika magongona ma Mugikuyu ri niki gikugiririria Ngai akurekererie arekererie ciana cianyu arekererie micii yanyu arekererie atumia yanyu manjie kurumirira meriria meriria ma miri yao riu ndakirugo ndathikiriria ndauga ati umuthi ngwiriria Kamau ni tondu Ngai ni andekereirie ndiririe tondu kindu kia mbere ni njagete kumuigua na ngaga kumwathikira na ngatirika unduire koguo ni hari na rohonge wa shaitani woka wanyingira wanjia kundwaririria wendo-ini uyu na maundu-ini maya na niho he gukinya handu nditetere njuge atiriri nie niguo nyumbitwo ni Ngai ndaiguire nginya mutumia umwe akihonjo na ni pastor akoiga we ni lesbians na akaumbura na akauga ati it's God creation Ngai ke mukigua ati obe mundu lesbians na obe gayism how no ni tondu shaitani ni okite ru you are no longer nduratongorio ni Ngai na mutire rumwe na mutire yathi na Ngai urathie wiwe uguo ni kwatakwo ni maroho mangi na mahinya mangi wanjagie gwika maundu matari mo maundu makirukanite na unduire na ngiuga unduire ndari uhoro wa Ngai makirukanite na tondu riri hindi ni nguthie nganjia guciria uhoro wa maitu ndimwirorere uguo nyone maitu ni kairitu ni karendiri ni athakarari na ni nyukwa mugucia na ndire bangi nywete ri na ndire bangi nywete ri niki kiu ni hari rohonge woka ndarora mwana wa maitu tuciaranirwo nake uguo ndanjia kumwiririria niki kiu ndathie ndarora ng'ombe na ndigikiraga thurua ri ndeririria awa baina muthuriti wa inaina tetwe no ramigua ai andu ni magurukire andu ni aguruku agikorwo mundu aranyita susu ona wa miaka 80 ri ona gutia gitumanire niki kiuona niki kiuona eto tari uri nige ingetuka attracted ile muthikire wekera gukuru ndire ndigana ole kore ndigana umuthi uyu ri ingetuika ni ngwiririria muiretu ri he kindu kimwe kingiamba kunguciriria uthaka
wake Wairu kana weru wake kana mwihumbire wake soft skin kindu ndona tuge hario kiria kindu ndona na hirige tukwaritie nja ya kamera muthuri ni agwetiria atiriri na hau ni ngwetairia acokie kihiki giatwarirwo na kuria gurumuri itheri ya igwa ri kera gwate ni ithe kihiki giathire na ithe na ku kienda ri githe matiagithie kurora thara kana maro kiria uria kuhuana kana ndomuri yakura meguthi uguo maikara uguo na ithe ithe amuri ati na wara murio ni ukagia tondu ni ndona ni wambia kuruta thuthundo ri na guku gwitu ri ni kuhiuhaga akimana atire kuhiuha ri ni gukia mwana ucio akamba guthicuka akariwa ati ni atendewe ne baba ndo riu ni akuhiririe ithe riu aithie akimwiraga akimwira ati uguo ri niguo arume makoro mahuana magimara riu mwana ucio ri ni gukorwo na bata na ithe hindi ona ithe aherera nyina ona ha kiugo-ine makora nyina ni kumuria kiuria to ne uthie kamuria na hau ri no ataharamera njuiri ithe mwana kese twara ohiga hau umare hau na ithe ri akamuria atiriri tau kwa wa baraka ri nuona aithe tu tuli twa baraka nuona wetu tutenderu ona takau no ndikende ku guko ayo kemate na dikera mitugo tende igwiri atiriri mwana kora wa muri mori ri aranyitire cuwe dikera watu kamezi tende ku teo nuona mwana kioyo ni wa muruta mitugo mega weithe na ni andia kumenya atiriri ndibati kuguciririo he mwanake ndibati kuguciririo kwe mwanake bati kuguciririo he mundu muka na tucoke tuongerere atiriri ndugu ya mwana wa kahi na ithe hau niho yambagiriria tondu kambiria kuigua ciugo njega gatari kai tondu mwana ucio ona ndagetigira guthie kuria ithe ati ndina ihuhana haha itina kana ndina haha kuiwa heke iguru ndagetigira no riu we riria ukire mwana akuria thio korie nyukwa taru bwana Njoroge ri tondu ngi twira thukuru ri mungithie tondu turi arathime ri ni twasimu twathie thukuru ta Muhu High School twathie na mwendwa wakwa ri githe kuti kwa imwana ni ekwenda arecuka hau mwakeheo rutha mwarecuka hau mukiarie hindi muri twa gutigana ri ndekwenda mutigane hau ndekwenda we mutigwo na mwanake thutha no mundu mugiri akunjaga mwanake akamuhutia abogatigwo ikinya rimwe mugatigwo ikinya githe onake ndathiathire ndathiathire tondu riri ithu arume ni turi homoni ona tungitwara na nyukwa mutwane na maitu guo ni ukuona ni ukuona ora ekwihiuria okuiga atiriri akamwire nyukite ri tanyitirira hau oro uguo mwiroreri na muthikiriria mwene wa ceceni ya Gro TV ario murori wa Mugikuyu ndakuria na ngikwira wega ati tugukwaria na utheri wa riwa na njata na mweri na hatiri gaceneni ona kari gutugutigia mwiro iguririkani oro rege ati kwina kihitahitano kirathi na mbere thino ya Gro TV na kireto Nduzika na Gikuyu TV na kiuria ni kihuthu muno mbura nene wati ni ya Maria na Muiyuro na Matuika etagwo atia na Gikuyu kana etagwo atia Gikuyu-ini A ni mbura ya Kiboboto B ni mbura ya Muringo utume kuri 40,000 na 454 njokere ringi mbura nene wati ni ya Matuika Maria ona Muiyuro etagwo atia Gikuyu-ini A ni mbura ya Kiboboto na B ni mbura ya Muringo utume kuri ndari 4 kibogo 4 5 4 mwirori nogene muno gikurehera 50,000 joke gumagarie na kanyanja ka njohi ya murati na joke nake DJ Afro oke akunyiteire thenge ya nderu na ndeto igukinya hamwe na muthikiriria mwende niguona athomi a mohoro majikarite makano wega ati ndirerwo mathama kwa ne mathiru na tondu yekiwikagio iria ingi na tondu nginyite iniuru na kemugwatiri wakwa mwaro mwena nduka kuhauka no eri kianyitire nginga ni ndikiriu ingetidiruka gwenyunike ruhoge kana rucuthe ndike gwata riki gwikate agucoko haria boy-ini ndungania mwaki wangu turi na athuri tukiroragira tuburira turacoka haria kiugo-ini na tumenye wega ati thie na wega na tigwo na wega itikagia tukona na munya wa rucio
na tuge atia athuri tuge thai thathaia nakio kigongona kia mwene nyaga kiroruma nyambo tigwo ithai Mokaya nyumba itu mujete kiari nako Urunga iti ciabeto taro waire na jofe Joke ciana na uke ungana ine na iroa Gato yare kia kwano na bolio mote igoro Kenyatta wagatudu neko tegereria Mm-hmm.